Mũrũthi wakũra wongagĩrĩrwo ngĩ. Pacific Waves Television USA tũkĩte na mũrurumo mwerũ with new branding. Tabarĩra citũ nĩ ndore werũ, amemerekia ngũthi, ũmemerekia mũkinyanĩru. Tũgacĩrithĩtie motungata nĩ ũndũ waku we mwĩroreri witũ. We nĩwe thahabu itũ. Pacific Waves Television, Seattle, Washington, USA. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe tu nĩ muoyo, nĩ kĩmũrĩ gĩtũmũrĩkagĩra njĩra. O ũrĩa ũrakĩigua, gũgĩthoma ona gũgĩtaũkwo, noguo gĩgwakaga makĩria. Nyitanagĩra na Kĩarie wa Prestige o mũthenya tabarĩra-inĩ ya Kwenjera Kiugo, agĩkũrehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thĩ, igatambũrũkia kiugo, igakĩenjera, we nawe ũgataũkwo ũndũ ũtaroĩ. Kwenjera Kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Haleluya, mwathani agocwo, Jesu akumio. Nĩ Pastor Gladys Gĩtonga mũtandao-inĩ wa Pacific Waves, na rũcinĩ rũrũ rwega ndĩrambararia Ngai nĩ tondũ wa kũnyenda, nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ tondũ wa gũthura na akahũranĩra mbara ciothe na akakorwo hamwe naniĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa na aka tĩkĩra nduĩke chombo angĩhũthĩra. Koguo thĩinĩ wakwa nĩ kuga ngumo na ũgoci icokerere Ngai, nĩ tondũ ti hinya wakwa kana ũhoti kana ũgĩ, no nĩ tha cia Ngai na roho wake mũtheru. Ndagũkaribisha hau we mũthikĩrĩria wakwa wa Pacific Waves, na nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa wendi wa Ngai thĩinĩ witũ kana mĩtũrĩre-inĩ itũ, kana ũrĩa Ngai endaga na ithuĩ. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩigana take, ona raini ĩmwe tu no ĩhote gũtũma, kana kiugo kĩmwe tu no kĩrute wĩra mũtũrĩre-inĩ waku na maũndũ mothe macenjie na gũikare ta ũrĩa Ngai endaga. Wendi wa Ngai nĩ atĩa mũtũrĩre-inĩ witũ? Mwathani agocwo. Njĩtĩra ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, na nĩgetha twarĩrĩrie ndagĩka nini tu iria ndĩ nacio, na nĩgetha tũmenye wendi wa Ngai. Tũgũthoma mĩbira-inĩ ĩmwe kana igĩrĩ thĩinĩ wa Bible, na nĩ tũgũtarĩria, na Ngai witũ nĩ egwĩka wega. Karibuni, karibuni, na ũkaribisi acio angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũtĩĩa, twakwambararia na twakũnenehia. Mwathani, nĩ ũrokire gũtũringaringa na watwarahũra na wacoka watũkinyanĩria gũkorwo tũrĩ ho, Mwathani, nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe tu gĩa gũkũgoca. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtandao wa Pacific Waves tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa wendi waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani, twanyiha mũno, roho waku mũtheru atabuciri kiugo gĩkĩ, ũtuĩke chombo ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda. Mwathani, arĩria ngoro nyingĩ cia andũ, arahũra ngoro iria ikomete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, tũhote gũkũgoca na tũhote gũgũtĩĩa. Thank you nĩ tondũ wa rĩera, thank you nĩ tondũ wa ũgima, thank you nĩ tondũ ona gũkorwo twĩho, Mwathani, rĩu ningĩ na gũtwenda na gũtũrutĩra igongona rĩa Jesu Kristo nĩgetha twĩtwo ciana hamwe nake. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo gĩothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo, Jesu akumio. Ũyũ nĩ Pastor Gladys Gĩtonga, na nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa ũguo, na ngaigua nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩmenya, ngamenya ũhonokio nĩ niĩ ndatũmire Jesu ambwe mũtharaba-inĩ, ngamenya nĩ niĩ binafsi ndatũmire mũrũ wa Ngai akue nĩgetha niĩ nyonekane. Na rĩu nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ kiugo-inĩ raini igĩrĩ ithatũ, na nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa wendi wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai ndakũmbĩte oro ũguo, Ngai ndakũigĩte ho oro ũguo, ndũrĩ ho ũguo. Mũini wa rwĩmbo auga atĩ tũrĩ andũ arathime, andũ matangĩrumĩka. Ona kana Baramu ona kana Baramu nĩ atũmĩtwo akarume Isiraeli, Ngai nĩ agirĩrĩirie Isiraeli ĩrumwo na akĩreka Baramu handũ ha kũrumwa Isiraeli makĩambĩrĩria kũrathima Isiraeli. Mwathani agocwo. Ũka hau mũtandao-inĩ wa Pacific na Pastor Gladys Gĩtonga, na nĩgetha ũmenye wĩ mũndũ wa bata, na nĩgetha ũmenye wĩ mũndũ mũrathime. Na nĩgetha ũmenye atĩ ndũigĩtwo ho oro ũguo. Mwathani agocwo. Kĩrĩa gĩtũmire warahũke, kĩrĩa gĩtũmire wone mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũgocithie Ngai na nĩgetha ũmenye wĩ mũndũ wa goro. Mwathani agocwo. Rekei tũthome kiugo, nakĩo kiugo kĩrĩa ndĩ nakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũgũthomera thĩinĩ wa Romans 7 na mũhari wa 21. Tũkwambĩrĩria mũhari wa 20. Na rĩrĩ, no rĩrĩ, ndagĩkorwo atĩ mũndũ maũndũ marĩa moragwo gwĩka nĩ marĩa itangĩenda gwĩka, no rĩrĩ, ndagĩkorwo atĩ maũndũ marĩa ngoragwo ngĩka nĩ marĩa itendaga gwĩka-rĩ, gũtingĩcoka gũtuĩka atĩ niĩ njĩkaga maũndũ macio, no gũtuĩke atĩ nĩ ũhoro wa wĩhia ũmekaga ũrĩa ũtũire thĩinĩ wakwa. Mũhari wa 21 nĩguo ngwendaga tũthome. Tondũ wa ũguo, ha ũhoro wa watho-rĩ, nĩ nyonaga atĩ ona ngĩendaga gwĩka wega-rĩ, ũũru nĩ ũkoragwo ũnjikairie. Amu-rĩ, ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ ngenagĩra watho wa Ngai. Mwathani agocwo. Reke tũthome mũraini ũngĩ wĩ thĩinĩ wa Matthew 7 mũhari wa 21. Oho, haleluya. Matthew 7 mũhari still wa 21. Haleluya. Tondũ mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ, to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ, ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no ũrĩa wĩkaga ũrĩa Awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga, ũcio nĩwe ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Mwathani agocwo. Maya nĩ maandĩko maita merĩ. Paulo arauga maũndũ marĩa akoragwo agĩka, akĩenda gwĩka, timo akoraga agĩka, nĩ akoraga maũru mamwetereire. Nayo Mathayo ĩkauga to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ, ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Mwathani agocwo. Guoguo rĩ, wendi wa Ngai nĩ atĩa mũtũrĩre-inĩ witũ? Ndoka rũcinĩ rwa mũthĩ twenjere kiugo na tũrore wendi wa Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ. Mwathani agocwo. Wendi wa Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũikare ta Ngai na twĩkage ta Ngai na tũtwaranage na Ngai mahinda maitũ me mothe. Mwathani agocwo. No maũru nĩ makoragwo matwetereire, matuohetie o mĩrango-inĩ. Caitani atũtũmanĩire. Ciana cia Isiraeli ciatũmanĩirwo Balamu athiĩ akamarume, no tondũ nĩ marĩ na Ngai na nĩ matwaranaga na Ngai, Balamu ekoraga akĩmarathima. Mwathani agocwo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩ gwĩkaga kwenda kwa Ngai, nĩ gũtwaranaga na Ngai, nĩ kũhoyaga Ngai mahinda me mothe, na tũtihoyaga tondũ twĩna hinya, tũtitũraga tũrĩ ahonoku tondũ twĩna ũhoti, no tũhotaga nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra wendi wa Ngai wĩkĩke kũrĩ ithuĩ. Ngai agathiĩ agĩgwĩkĩraga hinya, hinya ũrĩa tũhoyaga naguo, hinya ũrĩa ũtũragia ũhonokio, ti tondũ ũrĩ thĩinĩ waku, no nĩ tondũ Jesu Kristo arĩ na hinya ũcio na nĩ ũmũhete nabathi. Wendi wa Ngai ũgekĩka kũrĩ we tondũ nĩ ũhete Jesu Kristo nabathi. Paulo akauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa moru rĩ, endaga gwĩka wega, agekora agĩka ũru. Koguo ti kwenda mũndũ wa Ngai endaga kwĩhia, ti kwenda mũndũ wa Ngai endaga kũhĩngwo, ti kwenda mũndũ wa Ngai endaga kũnyararwo kana kũhũthio kana kũmenwo kana kũrumwo, nĩ gwĩkora ekoraga maũndũ makĩmũkinyĩra. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa weka wega biũ, hĩndĩ ĩrĩa warũgama na andũ biũ, hĩndĩ ĩrĩa wamatungatĩra biũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo mekuga tuohorere Baraba, ũtwambĩre Jesu. Magakũruma, magakũnyũrũria, magagwĩka maũndũ moru. No nĩ atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai nĩ atĩa? Ngwatanĩro yaku na Ngai ndĩkaninwo nĩ acio, ngwatanĩro yaku na Ngai ndĩgathahio nĩ mũndũ. Marĩkora magĩkũrathima, magĩciria nĩ gũkũruma marakũruma, tondũ we tiwe ũtũraga, nĩ Mwathani ũtũraga. Mwathani agocwo. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ, Mwathani ũyũ ĩ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ maugaga ta mũtugo. Mwathani agocwo. Ũma nĩ atĩ ndarĩ na gwĩtigĩra Ngai, no nĩ atwaranaga nĩgetha ahĩngĩce andũ arĩa athingu, nĩgetha watwarana nake ahote gũkũhĩnga. Mwathani agocwo. Ũgekora we ũrahunjagia, ũrahoyagĩra andũ ũkiuga marĩ thĩinĩ wa Ngai, no kumbe makumĩte thutha mehananĩtie. Nĩ kũrĩ na maroho metagwo ma imitation, na maroho maya matwaranaga, ũkona andũ ahonoku, ũkona andũ athingu, ũkona andũ marutaga ũira, no kumbe nĩ gwĩtua metuaga, makiugaga Mwathani ũyũ, Mwathani ũyũ. Maandĩko makauga to makona ũthamaki wa Ngai, no maciaro mao rĩ nĩ marĩkwĩraga. Mũndũ mũthingu nĩ mũthingu na ndangĩgarũrwo nĩ maũndũ, na ndagatiga gwĩka wega ona kwahana atĩa, ona anyarirwo, nĩ tondũ ti gwĩtua tuaga ũndũ ũcio ũrĩ thĩinĩ wake. No mũndũ wa gwĩtua egwĩtua kahinda kanini acoke anoge. Wendi wa Ngai nĩ atĩa? Wendi wa Ngai nĩ ũhe Jesu nabathi yothe. Wendi wa Ngai nĩ ũhe Jesu kahinda gothe. Wendi wa Jesu nĩ ũtũre ũhoyaga, na tondũ hinya wa mahoya umaga kĩrĩma-inĩ, hinya wa mahoya umaga kwĩ Ngai, nĩ ũrĩhotaga gũthiĩ, nĩ ũrĩhotaga thabarĩ, nĩ ũrĩhotaga thũ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo wendi wa Ngai wekĩka mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩthiaga ta nderi na ndũkanoga, ũgũtũra ũgocaga Ngai na ndũkanoga, ũgũtũra ũhunjagia na ndũkanoga, ũgũtũra ũgocaga Ngai na ndũkanoga. Andũ marĩrigagwo ũyũ kaĩ atanogaga. Mwathani agocwo. No nĩ tondũ nĩ wendete Ngai rĩ, no tondũ nĩ ũkenagio nĩ Ngai rĩ, ũgũtũra ũhunjagia, ũgũtũra ũrũgamaga, tondũ we wĩ wa Ngai. Athikĩrĩria akwa thĩinĩ wa Pacific Waves, ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ingĩenda mũrũgame nakĩo rĩ, nĩ kũgoca Ngai, nĩ kũrũgama na Ngai, nĩ gũtũra kwa Ngai. Ona kana mĩrango yothe yahingĩrĩrio rĩ, ona kana werwo kũrĩa ũrathiaga ndũrĩ wa wĩtĩkio wao rĩ, tatua matua marũmu ma kwenda Ngai, tondũ Ngai ndakahakwo, na Ngai ndakahenio, na Ngai ndakahĩngĩcwo. Reke ũtũre wendi-inĩ wa Ngai. Ndũngĩhenia, ndũngĩhenia Ngai, ona ndũngĩhenia ngoma. Reke ũtũre wĩ mwaminifu kũrĩ we mwenyewe, reke ũtũre wĩ mwaminifu kwĩ Ngai, reke ũtũre wĩkaga kwenda kwa Ngai, reke ũtũre ũgocaga Ngai, tondũ ũcio nĩwe wakũmbire. Wendi wa Ngai mũtũrĩre wake nĩ ũhuane take, nĩ wĩkage take, nĩ ũtue matua take, nĩ akũhe hinya na ũhoti ũgarũre maũndũ, ũcenjie itũra rĩrĩa ũrĩ, ũcenjie kũrĩa ũrĩ, ũthiĩ thĩ yothe ũkinyie ũhoro, andũ maikare ta Ngai na andũ magoce Ngai. Mwathani agocwo. No mage gũkũigua, nĩ mararegire kũigua Jesu. No mage gũkũigua, nĩ marahũthirie Jesu. No makũnyarare, no makũhũthie, no ũcio ndwagĩrĩire kũhutia ngoro yaku atĩ ũgirie ũthiĩ rũgendo, ũgirie ũgoce Ngai, ũgirie ũkumie Ngai. Ngai ndakarega mũthenya ona ũmwe gũkũnengera kĩrĩa gĩ gĩaku atĩ tondũ kũrĩ andũ marauga wĩ mũru. Ngai arĩkũrathimaga kũringana na ũrĩa onaga ũriku wa ngoro yaku, arĩcokagia mahoya maku kũringana na ũrĩa ũrĩhoyaga. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai nĩ ũtũre maru-inĩ, nĩ ũtũre ũmũthaithaga, nĩ ũtũre ũmwambararagia, namo mahoya marĩa ũrĩhoyaga rĩ, Ngai nĩ arĩcokagia, tondũ ndahakagwo na ndaheagwo ũhoro. We nĩwe ũkwĩroragĩra na maitho make, na agakũhe mũteithio gwĩtwo Roho Mũtheru, na agakũhe thigari a gũkũrangĩra megwĩtwo araika. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, atĩ niĩ rĩrĩa ndĩroimagara ngoragwo ndĩ na Ngai na Jesu na Roho Mũtheru na araika. Ndirĩ ndetara thabarĩ-inĩ yakwa ndĩ magũrũ kana ndĩ ngari-inĩ atĩ ndĩrathiĩ ndĩ nyika. Ndirĩ ndetara thabarĩ-inĩ yakwa kana ndĩ na magerio mahana atĩa atĩ ndĩ nyika. Aca, rĩrĩa ndamenyire wendi wa Ngai atĩ nĩ tũtikanatigane, ngĩhe Ngai nabathi yakwa yothe. Koguo menyaga atĩrĩrĩ, kana nĩ magerio-inĩ twĩ nake, na kĩgeranio kĩu ndahĩtũka no nguona promotion, kana nĩ nĩ ha ndĩ nake, kana nĩ kĩrathimo-inĩ ndĩ nake, tondũ nĩwe wanyendire. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, reke twĩke kwenda kwa Ngai, reke tũcoke kwa Ngai, reke tũtũre kwa Ngai, tondũ ũguo nĩguo endaga. Caitani okire akĩgeria kũharagania, nake akĩruta igongona rĩtangĩthahĩka, igongona rĩtangĩehereka rĩa Jesu Kristo mũriũ na thakame yake, nĩgetha we nawe wegwatĩra thakame ya Jesu Kristo nĩgũgũtua mwana hamwe na Jesu. Mwathani agocwo. Koguo ngwenda mũrathimwo, ngwenda mũikare kwenda kwa Ngai, ngwenda tũtwarane ta kwenda kwa Ngai, tũtikahane ta andũ arĩa Mwathani aragia ũhoro wa Sunday, andũ arathime, mũndũ mũgima, mũndũ mũhe mwĩrĩ wake wothe ndũrĩ kĩonje, mũndũ mũhe hakiri tumamu, mũndũ wĩna ũtonga wothe, mũndũ ũtarĩ ũndũ atangĩka, no akerirĩria kwaga gũkenia Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ ingĩenda wĩkũrane, wĩrore ũguo, wĩthuke ũguo, wone ũhana Ngai, wĩke kwenda kwa Ngai, ũtũre kwa Ngai, na ũtwaranage na Ngai. Mwathani agocwo. Ngai ũyũ nĩ wa ciama, Ngai ũyũ nĩ mũnene na ndangĩgwĩta oro ũguo. Maandĩko thĩinĩ wa Johana makauga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ ti ithuĩ twathurire Jesu, ithuĩ ti ithuĩ twathire matu-inĩ tũkiuga Jesu oke. Jesu nĩwe wetĩkĩrire arĩ kwĩ Baba, akiuga niĩ ngũthiĩ thĩ ngacarie kĩrĩa kĩũrĩte, na kĩrĩa kĩũrĩte nĩ Pastor Gladys, na kĩrĩa kĩũrĩte nĩwe, nĩgetha ũcokerere mũgũnda kwa Baba, na nĩgetha ũgethage na ũtuĩke mwana hamwe nake. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũthingu, na ndekaga maũndũ oro ũguo, na ndekaga ta mũndũ, aca, ekaga kũringana na wendi wake. We nĩwe ũgũtua matua ma kũrũgama wone kana Ngai e hamwe nawe. We nĩwe ũgũtua matua ma gũtungatĩra Ngai, ũrore kana Ngai no agũtiganĩrie. Ngai ndangĩgũtiganĩria. Ngai ndarĩ atiganĩria wake mwĩhokeku, ona kana gũgakana ta mwaki. Ĩĩ, cũthĩrĩria rũgano rwa Elija nĩ rũngenagia mũno, tondũ arĩ wika na akĩhota kũnyarira maroho marĩa ma Baali marĩa maugaga nĩ kũrĩ ngai ĩngĩ. Onawe warũgama ũmũthĩ, Ngai ndacenjagia, ũrĩa ararĩ ira noguo arĩ ũmũthĩ na nĩguo agakorwo rũciũ. Hinya ũrĩa ahete Elija nowe gũkũnengera. We tũra ũmwĩhokete, ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai nĩ ũikare take. Akũmbire mũhiano wake, wĩkage maũndũ marĩa angĩka. Augire nĩ kũgĩe njũĩ, akũhe hinya na ũhoti wa kugaga nĩ kũhane, maũndũ magacenjia, ũkarathima andũ nao andũ makenda Ngai, arĩa matoĩ Ngai makamenya Ngai. Na ena hinya na ũhoti wa gwĩka ũguo, ena hinya na ũhoti wa gũkũruta ona harĩa ũrĩ. Harĩa ũrarĩire tiho ũrĩ ũmũthĩ, harĩa Pastor Gladys arĩ ũmũthĩ tiho ararĩire naiyo. Ũngĩramenyete mĩaka ĩyo ĩrarĩ na hau mbere, no ũmenye nĩ kũrĩ na Ngai ũcenjagia maũndũ, na no agũcenjerie maũndũ. Mwathani agocwo. Ngũhetwo ndagĩka nini mũno, reke tũrĩkĩrĩrie na nĩgetha tũhoe. Na wewe hau mũtandao-inĩ, ũhoro ũcio ndĩraria ũhoro wa wendi wa Ngai, ndĩramanisha atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũtunyĩtwo, kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte, ndwari ũrĩ nacio kana whatever, reke wendi wa Ngai wĩkĩke, na Ngai endaga ũgĩkena. Koguo nyitana na Pastor Gladys tũhoe, na nĩgetha ũrĩa wĩrĩte Mwathani ũrenda, Ngai witũ nĩ egũgwĩkĩra wona wetĩkia nama. Arĩa mahonirio nĩ Jesu merirwo gwĩtĩkia gwaku nĩ gwa kũhonia. Batimayo angĩakirire ndangĩonire rĩngĩ. Koguo ndũgakire hau mũtandao-inĩ oro ũguo, niĩ ndirakuona no nĩ ũranyona. No ĩra Mwathani wendi waku wĩkĩke. Mwathani, mũrigo ũyũ ndĩnaguo nĩ ũnogetie, thirĩ ũyũ ndĩnaguo nĩ ũnogetie, kũmenwo gũkũ nĩ kũnogetie, kũnyararwo gũkũ nĩ kũnogetie. Na Ngai witũ nĩ egũgwĩkĩra maũndũ manene, nĩ egũtani metha upside down, na nĩgetha ũwone ũtugi wa Ngai. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wendi waku wĩkĩke mĩtũrĩre-inĩ itũ, kũrĩa gũcenjetio nĩ mũcukani, kũrĩa tũhingĩtwo maitho, kũrĩa tũhingĩtwo matũ, kũrĩa tũrigĩrĩirio Mwathani, kũrĩa twĩkĩrĩirwo fensi, ndamomora ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakwambararia, ndagũtĩĩa na ndakũnenehia Ngai, nĩ tondũ waruga wendi waku nĩ tũikare tawe, wendi waku nĩ twĩkage tawe. Watũmbire mũhiano waku Mwathani, na nĩgetha tũkinyanagĩrie wendi waku gũkũ thĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ mũthikĩrĩria wakwa wothe wa Pacific Waves harĩa arĩ, ũrĩa ũraigua na ũrĩa Twarĩigua thutha ũyũ, Mwathani, atĩ nĩ ũgũcenjia maũndũ, nĩ ũkũreka wendi waku wĩkĩke. Jehova, nĩ ũkũrũgamia andũ aku, Mwathani. Mwathani, andũ nĩ metigagĩra nĩ ũndũ wa arĩa maugaga Mwathani ũyũ, Mwathani ũyũ. Angĩ makoragwo na kĩnyũrũri no matikoragwo mena ma, na makahingĩrĩria arĩa angĩ gũka ũhonokio-inĩ. Mwathani Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, amũranie. Jehova Ngai, ũĩkĩre breakthrough ngoro-inĩ cia andũ arĩa makwendete. Gũtikagĩe na indo cia kũmahingĩrĩria, gũtikagĩe na kĩndũ kĩngĩmarigĩrĩria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, arĩa arwaru reke mahone. Wothe ũreigua nĩ mũrwaru na nĩ aretĩkĩria kiugo gĩkĩ, Mwathani, ĩtĩkĩra hone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ na mathirĩ, Mwathani, marĩhĩre, tondũ nĩ ũrĩhagĩra andũ. Wanandĩhĩra, Mwathani, no kĩrĩhĩra mũtumia ũrĩa watunyagwo ciana, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, arĩa kwao nyũmba gũtarĩ na gĩa kũrĩa, Mwathani Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, wendi waku nĩ marĩe na manyue, wendi waku nĩ mahũne, wendi waku mahũne nginya kiugo. Honia ngoro ciao na mĩĩrĩ, Mwathani. Matũmanĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Thengiũ nĩ tondũ wa mũtandao ũyũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ongerera mũthamaki thauti. Mwathani, tambaithia mũtandao ũyũ ũthiĩ thĩ yothe, Mwathani, nĩgetha mũhunjia ũrĩrũgama hau, kiugo gĩaku gĩkinye thĩ yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaũhitha thakame-inĩ yaku na mwene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ marĩ kũgocithagia Jehova. Mĩtego ya makora njĩra-inĩ ũgategũra, Baba. Kũrĩa rũhuho-inĩ rũngĩgiria mũtandao ũrute wĩra, Mwathani, ũkeheria rũhuho, ũkareka kiugo gĩaku kĩhĩtũke gĩtekũhingwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Wendi waku wĩkĩke, Mwathani, mĩtũrĩre-inĩ itũ. Andũ marejece mũgũnda wa Edeni, makũgoce, Mwathani, mũgĩe ngwatanĩro, communication yagĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen.